Munini wa President William Ruto atongoririe atongoria angĩ igongona-inĩ rĩa kiumia kanitha-inĩ wa St Martin Karuri Kiambu. Ruto akinyiriirie atĩ kiama kĩa Jubilee nĩ kĩrũmĩtie wathani na uheani wa utungata. Hatutatoka kwa barabara ya maendeleo na kuunganisha Wakenya. Ningĩ nĩ okĩrĩire ang'ethanĩri ao akiuga makoretwo marĩ na muoroto wa kũhaka thirikari ndoro hatarĩ gĩtũmi. Hawa wengine wote ni watu wamezoea makelele na fitina na fujo. Tunajaribu kuwasomesha mambo ya kuungana na mambo ya maendeleo. No ona thengia President Uhuru Kenyatta kuga ona aria marĩ mũng'ethanĩro nĩ marabatara utungata wa thirikari, atongoria aria mauma na Ruto no mathire na mbere gũkĩrĩra atongoria ODM nĩ kunyarara Ruto ona thengia ya ngeithi cia thayũ. Wakenya mahali waliko wajue handshake ikichukua mrengo wa kugawa taifa imekufa. Wasituambie wanataka kujenga madaraja na huku nyuma wako na mipango ya kubomoa na kuchoma madaraja mengine. No nake gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu augite Aikari gĩtarũ gĩa gatagatĩ matirabatara kwĩrwo ĩndĩ nĩ moĩ ũiguithanĩrio ũrĩa warĩ ho gatagatĩ-inĩ ka Uhuru na Ruto. Ngai andũ othe me thutha wa ũyũ. Twageria gũthiĩ kando ithuĩ nĩ tweiga nja wa andũ arĩa angĩ. Tutore tumenetwo. Thutha wa igongona rĩa kanitha, Ruto athiĩ aingĩrĩte ndege-inĩ nĩguo athiĩ mĩhang'o ĩngĩ, no gĩkundi kĩa imwana iria igwĩkĩrĩte matonyo marĩ na mbica yake kĩarega akũre atamaririe kũrĩa gavana wa Kiambu onekire akĩmwĩhoya aume ndege-inĩ. Na thutha wa gicanjama kĩnini, Ruto auma helikopta-inĩ yake na kũmarĩria. Ngai no mwega, moriega. Walikuwa wanasema Uhuru Kenyatta afungwe hiki. Hapo nyuma walikuwa wanasema hafai, lakini siku hizi wameokoka. Thutha ũcio Ruto aumagarire na kũmatiga moko-inĩ ma gavana Waititu. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.